mugima na kuri andu othe. Kahiga gucoka muhera thutha wa mĩario mĩogomu. These utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time. Magavana gukana Kahiga thutha wa mĩario yake ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Odinga. Kadashia mwanya mureri wa Inoro TV nigwetikira kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro mathe mwe andikito a mohoro matinda kona ciothe makimatha nigetha matigirani makumenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ngĩgũthamĩra rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciko nĩ Stanley Kenyanjui. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Raila Odinga, kanjũ ya magavana kĩama kĩa ODM oro hamwe na aikari a gĩcigo kĩa Nyanza kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa ĩiguĩkĩte ĩrĩa ya gũkenerera gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ihinda-inĩ rĩu Kahiga nĩ eherete gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. Kĩoyo handũ-inĩ hakwa ndute thĩnjo kũrĩ family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, itongoretio nĩ mama Aida Odinga, Erena Ruth, Erena Junior na Winnie, Senator Oburu na family yothe ya Raila Amolo Odinga includes ona Ruth Odinga. Igeda kugweta na kuri family yothe ya ODM aria makoragwo marĩ arũmĩrĩria Raila Amolo Odinga, ndemere nĩ kũrĩ ndeto irathiũrũrũkio social media kuma ira, ndeto ndĩraririe kana ciugo ndĩraririe kũrĩa mathiko-inĩ kũndũ ndĩrarĩ na iragarũrwo ũrĩa ndĩraugĩte atĩ kwa kahinda nĩ tuonete atĩ nĩ kũrarĩ na njĩra nĩ kũrarĩ na ũgarũrũku wa ũteti wegemaine na ũhoro wa ũkũria kũrĩa ũraroragio. Na rĩu tondũ Prime Minister witũ nĩ aratũtigire, ũrĩa ndĩroigire nĩ atĩ no nginya gũcokwo gĩtama kĩarĩrwo rĩngĩ nĩgetha gũkĩrorwo ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Ndeto icio nĩ iragarũrirwo nĩ arĩa mangĩenda gũcigarũra, na koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ bũrũri mũgima na kũrĩ andũ othe arĩa Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ mũndũ tũhete gĩtĩo, ũtũrũĩrĩire akarũĩra katiba gaka, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩra mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio njuge pole. Na nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ciugo icio nĩ ndĩraririe, ndingĩenda kũgweta atĩ ndinaria igũrũ rĩa mũndũ kana handũ-inĩ ha mũndũ, ndinaria ũhoro wa COG, ndĩraririe ta Mutahi wa Kahiga, ti maũndũ mau mangĩ. Na koguo nigetha njoe kĩndũ gĩtagwo responsibility kana njoe mũrigo ũcio ũrĩ wakwa kwambĩrĩria rĩu, nĩ nderutĩra gũtiga wĩra wa gũtuĩka vice chair wa council ya magavana nigetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ bũrũri. Thengio mũno. Kanjũ ya magavana nĩ hamũrithĩtie gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Kanjũ-inĩ ĩno ũũ nĩ thutha wa mĩario yake mĩregenyũku ĩrĩa ĩronekana ĩrĩ ya gũkenerera gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Raila Odinga. Kahiga no athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ magavana matiganĩte makiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko mĩario ta ĩno kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Gĩtonga wa Wambui nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. As before we say, let's agree that I will not take any questions. Thutha wa kĩhera kĩa mĩario ya gĩconoko ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga kũhurunjũka na kũnunga guothe bũrũri-inĩ, gavana Kahiga onekete gũikia ihiga borithi kuona ekorete haceke thutha wake gũkĩrĩrwo nĩ hakuhĩ bũrũri ũrĩ wothe. Ũũ nĩ thutha wa mĩario yake ĩrĩa ĩrataũrwo ta ya gũkenerera gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Raila Odinga.
kanjo ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩthambĩte gavana Kahiga moko na oho kwĩyeherania na mĩerĩre maugĩte nĩ mĩbuthu na ndĩbatiĩ kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Na igũrũ wa ũguo kanjo ĩno ya mũhamũrithia gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances which were untimely, reckless and unspeakable. Ona waru nake kuma kaunti-inĩ itiganĩte na ciugo nditũ nĩ magĩire kĩene mĩario ya gavana Kahiga makiuga nĩ gĩconoko kĩnene mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ gũtua gĩkuũ kĩa Odinga tarĩ gĩtheko o rĩrĩa aratungata gĩturwa-inĩ gĩa thirikari cia matũra, thirikari iria Odinga arũĩrĩire na njĩra nene nĩguo ikinyanĩre. No gakorwo andũ supportaga mũndũ rĩrĩa andũ mararĩra nũndũ wa gĩkuũ ndũngĩkorwo we nĩ ora celebrate gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩkũ kaba anokirĩte. He was a defender of devolution. This is a guy who was always there for all the governors. Igũrũ wa ũguo magavana amwe marenda gavana Kahiga kũnyitwo na kũhingũrĩrwo thitango kuona mĩario ĩno no ĩrehe rũmena no cogeri gũkũ bũrũri-inĩ. In my view, a mere resignation from the post of chairman, the vice chairman of the Council of Governors is insufficient. Therefore, I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Governor Kahiga. Gavana Kahiga ararakĩte kanini na kanene mĩario yake ĩgĩtumũra ũrugarĩ mũnene gũkũ bũrũri-inĩ kuma nenda-inĩ nginyagia matũra-inĩ gũkũ agĩkũmithio na ciugo nditũ nĩ kanua gake monjore. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩtagwo Gĩtonga wa na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga no athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kumana na mĩario yake ĩrĩa araririe akĩonekana gũkenera kũhurũka kwa Raila Odinga akiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩgũkora gĩkĩgunĩka. Mĩario ya Kahiga nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ kairĩ mũtindĩkĩrĩire gwĩkora haceke na gũcoka kũhoya ũrekeri kumana na mĩario yake. Thũri wa Mbogo nĩ tũcoketie makinya na thutha na kũmũrĩka mĩario ya Kahiga. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mathiko mwena wa Kieni kaunti ya Nyĩrĩ nĩrĩo gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga aronekire kũrurumũra ironda irahonete cia bũrũri ũracakaya thutha wa kuonekana ta arakenerera gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ngai nake no nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ na nĩakomaga kayo nĩtibio cio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩkũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩakũbatara baba akĩmuoya nĩgetha gatiagia rũge. Ona thengia wake kũhoya ũrekeri mũthĩ wa gatatũ gavana Kahiga nĩekorete haceke kahinda gwa kahinda na kuonekana arĩ mũtongoria ũkoretwo akĩaria mĩario ĩrĩa ĩcokaga kũmũgarũka thutha-inĩ. Mweri wa kerĩ mwaka ũyũ Kahiga akĩaria mathiko-inĩ mwena wa Laikipia nĩ ararakire rũrĩrĩ rwa ũkabi kĩhũthĩra ngerekano gũtarĩria ndigano ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya na President William Ruto thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua. Haha ithuĩ na William Ruto tumanĩtwo ta Maathai na Thurarĩ. Nĩguo kana tiguo? As many as of that opinion say aye. The eyes have it. No thutha wa mwaki kũmwakanĩra ruototia Kahiga akionekana na matonyo ma ũkabi agĩthiĩ kũhoya ũrekeri. Tumekuja ndio tukaweza kurekebisha makosa ambayo yalitokea katika mazungumzo ambayo yalikuwa katika mazishi kule Laikipia. Ikawa pia ishara ambayo unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya kima. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhetũku mũcemanio watabanĩtio mwena wa Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo atanaingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza Mutahi okĩrĩirwo na njĩra nene thutha wake kwĩra mũtongoria mũhurũku Raila Odinga gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩtirĩ na bata na marĩa mahĩtũkire ĩndĩ marenda mamenye kĩrĩa maragaya thirikari-inĩ ya Azimio. Hao wananchi wamekaa pale Wakikuyu watoka Mlima Kenya wanataka kusikia what is there in your government for them. Wanataka kujua ni nini iko huko. Hata mimi nataka kujua. We have listened to history na tunajua. But we want to know. Ukipewa serikali, je, what do you have to offer us for our 500 votes?
500,000 votes. That is key. Mweri wa gatano mwaka muhituku Kahiga akiuga matigwitikira mwana wao ahamurithio ta munini wa president hede eo. Basi nikisimama hapa katika kanisa, we will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hadi ni Inoro TV kumaka untea Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Kogena kuo ciama mwanya cia uteti bururi-ini niciukiriire miario ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga cikiuga ni ya kurehe ngayukanio ya Akenya na ndibati kuheo kanya. Urumwe wa mung'ethaniro uria ukuite kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi Gachagua, PLP kiria gitongoragio ni Martha Karua, Jubilee, Wiper gatagati-ini kaingi nigiukiriire miario ino ikiuga ni miario ya giconoko. Wangari Maria wa Muigana ni gutuhaririirie riboti ino. Ndumiriri-ini iria irutitwo ni urumwe wa mung'ethaniro yorotete miario ya gavana Mutahi Kahiga ta iria gatibe kuranite ta miario ya rumena na ingitumura ngui. Urumwe wa mung'ethaniro uria ukuite kiama kia DCP, PLP, Wiper, Jubilee, DAP gatagati-ini ga ciama ingi ugite kuona Kahiga athuritwo na tigiti wa kiama kia UDA, utongoria wa UDA ni ubatie kumira king'ang'a-ini gukumithia miario ino na oho kumuoera makinya. Nyingi mung'ethaniro ukiuga ni urekwira Kahiga ndari wiki na aya gukorwo ni kuhuthika arahuthika guthoga ngui na kuhaka ndoro muingi wa kirima. Nakio kiama kia ODM ni kiagithitie kiene miario o yothe ya kurehe njatukano ya Akenya ona kana gutonyereria uteti gikuo gia Prime Minister wa tene Raila Odinga. Coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. Muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga ni akumithitie na njira nene miario ya Kahiga akiuga ni akwagithia kiene kirugamo kia mutongoria ta Raila Odinga o uria uturite ateteire thirikari cia matura. That the very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman. Oho Wanga agikuruhania miario ya Kahiga na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua no nake mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia akiregana na uhoro ucio. Gavana Kahiga tutimuonete thiini wa maundu ma Rigathi Gachagua kwa ihinda iraihu makiria ya mieri 6 ndire ndamona kana ngamuigua na no ndirageria kuyuria kana hihi maundu maya arakiaria kana marauma kuri andu angi hihi goka gutuikiria mathina tutari namo. Kagucia kihinyiriria muingi ukorwo uri maitho ndukahurithanio ni ateti. Communities ya Mount Kenya andu aguku Mount Kenya na andu akuria iria-ini ni turageria muno gwetha uria tugukorwo tukiruta wira hamwe no gukorwo hihi kuri andu marenda kuhurithania communities icigiri nigetha o magunike giciasa no cio niguo ndurenda andu makorwo pia makirora makiria na koguo nikio mundu agithi kwaria miario ne ukubatara gukorwo akirora muno ndagakorwo arathi kwaria maundu mekuhurithania communities igiri na nginyagia twambiria gwiciria kana ni akirihitwo guthi kwaria miario iyo na guthi guturehera mathina macio gatagati ga communities icio igiri. Oho Kagucia akiuga Kahiga abatie gukuithio murigo wa miario yake ario wiki muingi wa kirima ona kana aikari a Nyeri County mategukuruhanio. Giribotera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Muingi na atongoria kuma kaunti-ini ya Nyeri ni mamwirite gukumithia miario ya gavana wao Mutahi Kahiga kuria aiguikite tari gukenerera arakenagirira gikuo kia mutigaire Prime Minister wa tene Raila Odinga. Ni miario itindikite abunge a kaunti yo kumira nigetha kumwira eyeherie ta gavana wa kaunti yo. Miario ino ni menererio ni Minister wa Urimi Mutahi Kagwe Toria Kamau wa Mwangera atariria.
thutha wa ukorwo ahiuhiirie ituge guothe bururi-ini kurumira miario ino iria ararekereirie ari itura-ini ria Karundas gicigo-ini mbunge gia Kieni igongona-ini ria mathiko kuria araiguika akiuga gikuo gia Prime Minister wa tene Raila Odinga kirari njira ya Ngai kuiganania ithabu ria kiuteti bururi-ini. Niguo gwatinda tauni-ini ya Nyeri gicunji kia aikari gikirurungana kumenereria miario iyo. Ni murugamo wake mwene, ni murugamo wa andu a guku Nyeri, na tugacokeria President Ruto ngatho muno ni gukorwo ni arateire baba na aramuhe hekima ya muico. Gucunga muhera kwa gavana acungite kuri COGs no ndacungite kuri ona makeria kuri ruriri ruu arakenereire riria mutongoria wao arahurukite. So ithue kindu kiria turauga ni Kahiga akue mutharaba wake arita Kahiga. Aikari aya marurunganite nginya wabici-ini ciake iria iri gatagati-ini ga tauni iyo makimuhinyiriria kuhoya urekeri wa aikari a Nyeri na gitaro kia gatagati kwaga uguo moria ma MCA ao kwambika mutaratara wa kumuhagura ta gavana. Miario iyo Kahiga araririe muthenya wa ira o ta uria augire ni yake kiumbe giturugamiriire ithue ta mbeu njithi a Nyeri kana ona ikari a guku Nyeri county. Ni kwenda ukamenya ciugo ciaku riria uraria no ciaturanie bururi kana ciunganishe bururi. Koguo no champion for community interest utagutwika regional kana tribal. Tontu to be impeachment ri ne guteithia andu a Nyeri kana atie gwika tondu tingetekera bara ya kibururi ireho gutwika tutuka kumirwira haha Nyeri tungiambiririo muthi uyu kuga ni impeachment ya gavana Kahiga mumenye maendeleo mothe ma county ri marugama. Ni miario menereirio ni minister wa mumwe thirikari-ini kuma kaunti-ini ya Nyeri na seneta wa tene wa kaunti ino Mutahi wa Kagwe uria uthingatite Kahiga kuhimbiria mitugo mirungiriru ya utongoria. As leaders, we must always be careful about what we say, and what we say is important. Politically, those kind of statements are retrogressive. Maya mahanikite riria mbunge kuma kaunti-ini no mamuthingatite kwiyeheria giturwa-ini kiu ni kumaimithia gitio na miario yake makiria riria Kenya matari mararikia gucakaya gikuo kia Raila Odinga. Miario ya mwarimu Mutahi wa Kahiga ti miario yakwa ri ni muthuri ti miario yakwa ri ni mutongoria na muno muno ithue ta ithue gikuyu ni tuwe ati ona thu yaku ndungimiendera gikuo koguo tukauga kwenda kwiyeheraniria na ciugo icio irahuthirwo ni mwarimu Mutahi wa Kahiga tukenda gucikomithia muno tukuhoe na gitio kinene muno ni undu wa uria urareheire Nyeri thoni tungikuhoya witikire tu utigane na wira wa gavana tondu wonania ni wa kurema biu. Matongoretio ni seneta wa guku Wahome wa Matinga mehitite kuria commission ya urumwe na uiguano NCIC kumuthuthuria na kwanira ati ndari na uigiriki wa ukorwo ari wabici-ini ya utungata wa muingi. Maya ni mwena na guthagathaga thabari ya guthie kuhoya thinjo kuri mutumia wa Raila Aida Odinga wikendi ino. Waga ku resign tugwita giikaro kiu na gutongoria the vice chairman nigetha honge ici kamiti icio cieri na commission iyo tuhitukie ati ithue twarikia guguthikiriria ri ni tuona ndwagirirwo ni gukorwo ukioya giti ona kimwe kia utongoria bururi-ini uyu. Tuthie na athuri maiganona na atumia maiganona tumwire pole tondu ucio niguo mutuo witu tumwire miario tia andu a Nyeri. Andu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyeri Njita Kamau wa Mwangi. Na riboti ya Kamau ni tukwamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kadhera, Kithirone, Idhongo, Kadheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti,
Gatonga, kisha tumalizie Mukodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkubu, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperusha na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na View Sasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Migoda dediraga negoro igiaga na nekio ithue Maonalads Limited turakonehera broti cia ngiriga na rimwe iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kinamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600 kũrĩa Muiga cia 500 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. I prefer buying veggies from Food Fit Mama Mboga because once the place is clean, they have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fit. Before I used to boil it. I boil grains. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. Jumamothi na tariki 25 mweri uyu harire igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ati muheanire muingi uria andu makoretwo makiheana ona gwatawe uranyona ndukoragwo ukiheana ni tondu wa Ngai. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry idugate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwaria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Jesu tutigeire muheanire mukinyaniriku no tugikorwo ni twagwa moko-ini ma njira ĩrĩa tarĩyo. Nĩ Jumamothi ya tariki 25 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mũrĩega maretwo makwajitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kata cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati munini wa president Kithure Kindiki ni urite atongoria kuhe gitio ritwa ria mutigaire Raila Odinga noho matige gukorwo makiaria miario ingicungira ngui.
Akeria ari kaunti-inĩ ya West Pokot, Kindiki aigĩte nĩ ũndũ wa kĩeha na wathoni kuona amwe magĩkũngũĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria ũyũ, ona gũtuĩka wĩra ũrĩa ararutire nĩ wĩra mwega, wĩra ũrĩa ũtũmĩte bũrũri kũmũtua njamba na kũmũtuga. Augĩte ona korwo mũndũ ndaranyitanagĩra nake kĩũteti, harĩ bata matĩe bamĩrĩ yake na maũndũ marĩa arahũranagĩra. Oho makĩoya gĩthomo kĩnene kĩrĩa aratigire na thutha na kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria bũrũri witũ gũthiĩ na mbere. As he was trying to bring Kenya together, we salute him and we pledge that we will continue with unifying Kenya, and that is the best thing we can do to honor and respect our departed Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wale wako na mambo ya kujaribu kuchokora amani, kutumheshimu wenzetu, tunawasihi kwa heshima waheshimu familia yake na waheshimu maisha yake. Thirikari nĩ tũngĩtio igũtha thutha wa igoti nene kũrũgamia kũhũthĩrio kwa wĩra wa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa watho mwerũ wa ũhũthĩri wa nenda. Itua rĩrĩ rĩtuĩtwo nĩ mũcirithania Lawrence Mugambi ũrĩa ugĩte akaheana mwerekera makĩria tarĩki 5 mweri wa 11. Athanĩte atĩ nginyagia cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũthuthurio icunjĩ imwe citiagĩrĩire gũkorwo ikĩrutithio wĩra. Dudu ya athuri kuma ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũcera kaburi-inĩ ga Prime Minister wa tene Raila Odinga makĩruta magongona ma kuonania gĩtĩo kĩao kĩa mũico gũkũ makĩũria a Kenya gũkorwo makĩoya kamweke gaka na gũkorwo makĩririkana Odinga. Tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya aratumenyithia. Thikũ ithatũ thutha wa mathiko ma Odinga, athuri kuma ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekinyĩtie gaburi-inĩ gaka arĩ ta kĩonereria gĩa gĩtĩo kĩao kĩa mũico. Matongoretio nĩ ndundu ya athuri kuma rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ mekinyĩtie gaburi-inĩ gaka gũkũ makĩgathĩrĩria ũcamba wa Odinga ũtongoria-inĩ, makĩmũgweta ta mũndũ ũrendete thayũ ndũrĩrĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Nitũramuhete rĩtwa rĩa njamba nĩ tondũ wa ũcamba wake thĩinĩ wa ũtongoria na makĩria ndarĩ ũkabira. Athuri aya no morĩtie a Kenya kũiyũkia thayũ ta wa Odinga na gwĩthema na ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ. Mũthaitha tuthiĩ na mbere kũnyitana na community ciothe, ona community ya Luo gũkũ, na nĩguo wendi wa Raila uthiĩ na mbere kuonekana. Oho gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka atongoretie ndundu ya athuri hamwe na famĩlĩ ya Elijah Masinde kũheana ndũmĩrĩri yao ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Odinga, makĩmũgweta ta mũrata wa hakuhĩ na rũrĩrĩ rwao. Baba was very close to the people of Bungoma, especially the family of Elijah Masinde, who was one of the freedom fighters. Anytime he came to Bungoma, he went to Elijah Masinde Wanameme's home and even built for him a mausoleum. Mama Ida Odinga onake ni acerete gaburi-inĩ gaka kĩroko kĩa ũmũthĩ. Raila athikĩtwo hakuhĩ na kaburi ka baba wao Jaramogi Oginga Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya. Nĩ ngatho Francis Garuya nĩ riboti ya mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũgithi wa Viusasa ũnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services nĩ ũrũgamĩtie mĩhang'o kaunti-inĩ ya Meru. Mũgithi ũyũ ũrĩ nĩ wa thikũ 4 ũhĩtũkĩire matũũra-inĩ ma Mwĩcũne, Kathera nginyagia Gatimbini, arĩa megwĩkinyagia magĩcanjamũrwo na mathekania ona kũheo iheo varivali gũkũ athikĩrĩria a Muga FM makĩheo kanya ga gũcemania na atangathi arĩa mendete. Oho kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ wa Jipange na Viusasa, eroreri nĩ morĩtio kwĩyandĩkithia na ciringi 50 tu nĩguo kwĩrorera ibindi cia Viusasa. Oho kũgĩa na mũnyaka wa kwĩhotanĩra ciringi 5,000 o mũthenya, 500 harĩ wiki na kĩmanjĩka kĩa milioni 2. Mũgithi ũyũ ũratuga eroreri na athikĩrĩria karinga. 724 177
na nikapewa point na nikapata kofia na t-shirt. Nimefurahia sana vile wamekuja kwetu. So the reason we are out here as Visasa is because we just want to come and meet our audiences. We want to know who our audiences are, what it is that they like, what kind of content they are looking at, and most importantly to also reward them. So this is our 8th birthday. We are celebrating 8 years since we were launched. Wasihi waendelee kushiriki katika kutafuta hii zawadi kwa sababu tunaelekea Christmas. Watu wanashinda 50,000, watu wanashinda nusu milioni, watu wanashinda kuna ile zawadi kuu ama grand prize ya 2 million. Kwa hivyo tunazidi kutembelea hawa wasikilizaji wetu. Siku ya kesho tutaenda kaunti ya Tharaka na pia tunatarajiwa kwenda katika kaunti ya Isiolo. Nĩ ngatho na tũgũkĩamba kũhumũka o hanini tu nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro maitũ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mwega Jetogo Paul Waiganjo hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie matu ni ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50,000, balance urihe na miri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 580 Kamakis na milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ni 200,000. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town. Ningĩ no hure thimu 0111 050 700. Uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigura cie nuthu eka. Kai ateke kayo ucio ni umira wow na we nama. Haya reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya nyina wa Tabrinyo mamoto mari okire na akire broti kadhaa na ile kore Kithioko. Na by the way nacio digaru kana ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio hekare ngimana samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara.
Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 goko na mushiwa na nyukie. Dakika 20 kuba na nyukie town. Bodo yo hutetia farafaredo ere karorami ya Roviero Muruti. Opposite Samuel Eto'o Football Academy. Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na dhitima 50 by 100. Tuwakwena yena 275,000. Deposit gribiro gwetano. Title deed never yeterede. Open day title issuance Orodogwe na Nyamachoma. February 18 October 2025. Vibune 0717444333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. No etikira gucariria mundu agukuhikio thaa ici niki we hiko tithambutha ya kuruga urio nituthie tukari inahikania no tutwike arata uria ndoi kana atia ucio mwe hoi asa we ni wacenjia we ni ngirakumakia hau riu shwari riu ukundwara kwanyu atia ndi murito Kada cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tutikiria tuguthuke kuria iharo-ini citu kuria ministry ya mathako inyihitie namba ya mathako maria athaki a bururi mari na wathe wa kuigwa magakorwo makinyita itemi mwena wa Tokyo Japan kuma mathako 12 nginyagia mathako 5 tu kumana na wagi wa besha. Itua riri rikinyaniirio athaki aya mwena wa Kasarani kuria makoretwo mambite kambi kwa ihinda ni undu wa mehariria mao riria aria amwe marakorirwo makihariria maraiga makuite ngoro. We had a very tough job of trying to reduce the numbers, and this we were given by the government that they don't have resources, so we had to cut our team. We had to do what had to be done, and that was to reduce the team from 12 to 5. The teams that we have here in camp include athletics, which has the bulk of the team. Then we have basketball. We had two options, either to continue fighting, but you see, whenever we continue fighting, we are destroying everything. So we decided to select the 5 and then the 7 to drop as per the instructions. I know the deaf are very, very hurt because they have been using transportation, audiometric tests. They had high hopes in flying for the Deaf Olympics. The teams have been dropped. Very, very painful. Athaki a kirabu gia Kenya Police FC ni maragithirie maguru mao bururi-ini wa Libya kuria magukorwo mari na ngucanio ya gucokerana na Al Hilal ya Sudan gatano gaka ari gwetha kirabu nguthi gitaro-ini kia Africa Cup Champions League. Wikendi thiru anake a Eten marakujirwo na bao imwe gwa gibugu kiharo-ini kia Ulinzi Complex guku Nairobi betika igithakwo ni mashabiki.
kugina kuo ni ati muguimu wa bao kiravu-ini kia Arsenal Victor arakunukire bao igire hwae guku nao Magal Highs. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro ma thĩ mwe mangĩ nĩ wona ciahanda wega thaa 3 nĩ rĩtwa rĩakwa Ngetĩka wa Karura wa Nyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya Shekone Stanley Kenyaji tucemanie wona ciahanda thaa 3 thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV.